Makĩria ya andũ 3,000 nĩmamũkĩrĩte ũrigiti ũtarĩ na marĩhi mwena wa Gachororo Juja, na kũrĩa kũringana na mandagĩtarĩ arĩa maratabania ũtungata ũyũ, andũ aingĩ a Juja maronekana mĩrimũ ya mĩrĩre na mĩikarĩre mĩũru. We have discovered that lifestyle diseases are some of the things that are really ailing the people of Juja. This include diabetes, hypertension, and the other thing that we have discovered is, because we have been running a mental health clinic, is that substance use, depression have come up in this among the population, and those are some of the things that require good health seeking habits. Arĩa mamũkĩrĩte ũtungata ũyũ makiuga andũ aingĩ marwaraga no makaremwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩ wagi wa mbeca, amu ona angĩkorwo nĩ mathũkũma ciumaga moko ithiĩte kanua. Ici medical camp ĩ nĩ irateithia biũ, tondũ nĩwona thaa ici gũthiĩ thibitarĩ ndawa ciĩna goro, arabu ndona ũtarĩ ũmenye kwĩna andũ matarĩnjĩstĩte atĩ SHA ndiũĩ kĩ, ona rĩu ta niĩ ndirĩnjĩstĩte no nĩndarigitwo. Nĩ nduragwo nĩ magũrũ eci magũrũ, ndakĩgũthĩtwo nĩ ngari, no thĩna ũrĩa ndoragwo niĩ, nduragwo nĩ nda haha mũno mũno, nda ya haha biũ nĩ nduraga na ndirĩ kwanza, nĩ nduraga biũ nginya ngaremwo nĩ kũinamĩrĩra. Rĩu nĩkĩo ndoka gũkũ nĩgetha nyone kana no thimũ kana njĩrwo thĩna wakwa nĩkĩ. Ĩĩ, andũ nĩ maikaraga mĩciĩ, ta rĩu gwĩ kĩmwana ndatiga mũciĩ gĩtũraga kĩa my sister, niĩ ndakire gũka kĩgĩtie na bĩa ndakĩoka tũthi magũrũ. Nĩ ndĩrarĩte mũcimwa, ndĩramũhũrĩire ira thimũ, ndĩramwĩra ndĩra mwanake ũtũraga haha gĩthũri gĩtũraga kĩrurumaga kaya koho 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 koho. Rĩu ngũmwĩraga tũke anja ndarĩ na bĩa, ndamwa tũthiĩ nĩngũkũrĩra ya gũthiĩ hau kĩrĩa tũkinye kĩ. Rĩu ndamũtiga mũciĩ nĩ tondũ ndarĩ na bĩa. Nĩ kumana na ũũ thirikari yũrĩtio kwagĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ na oho gũtwaraga ũtungata ũyũ hakuhĩ na mũingĩ. Tũngĩenda kũria thirikari na kĩhoto kĩnene methe kana mamenye ũrĩa makũhota gũkinyĩra andũ acio me macinani, tondũ dispensary ta tuge gũkũ Juja citikuhĩrĩirie andũ, ci haraihu mũno na andũ, na andũ nĩ maraga nginya mbeca ciao cia fare cia kũmatwara thibitarĩ dispensary-inĩ icio, koguo andũ makarwarĩra me mũciĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV, Gachororo, Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.